Thirikari ikĩrugũria irathi njerũ cia junior secondary yarĩ na mũbango wa kwandĩka arutani 30,550 gũtangĩkĩra mabataro ma arutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Harĩ arutani aya 9,000 nĩo akwandĩkwo nao 21,550 nĩ arutwo a ũrutani. Arutani aya maratũmwo kaunti-inĩ ciothe kũringana na mũigana wa arutwo arĩa marĩ irathi-inĩ cia junior secondary. Kwa mũhiano kaunti ya Nyeri ĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra arutwo 165 na arutwo a ũrutani 396 nĩguo kũgomania namba ya irathi kana thukuru cia junior secondary iria nĩ 561. Nayo kaunti ya Meru ĩkĩrĩgĩrĩrwo kwamũkĩra arutani 330 na arutwo a ũrutani 790 na 120. No na kũrĩ ũguo, ngwatanĩro cia arutani na aciari nĩ cionanĩtie kwaga kũiganĩra na mũbango ũyũ. Ngwatanĩro ya NAT yugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũregucia thengia wa gũkorwo arutwo nĩ marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ. So that learning can continue in these schools. In fact, some of our heads are even tongue-tied. They cannot move. Yes, the learners are there, but the learners are just seated in classrooms, waiting for teachers to come. So how I wish this process is actually worked on with the speed required to have our schools settled and learning to continue normally. Agĩtwarĩria na njĩra ya thimũ, mwandĩki mũkaru ngwatanĩro-inĩ ya arutani ya KUPPET Akero Misori augĩte thirikari ĩbatiĩ kũrora mũtaratara ũyũ na kinyi gũtigĩrĩra gũtirĩ thukuru imwe cia hinyĩrĩrio. This is the time that the Teacher Service Commission should not get other regions understaffed. Gerifo Tera Inoro TV, Geto wa Garimaria wa Muigana.